Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Edday Ndiritu nĩ atiga fans ake megegeire nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri arekereria ĩgiĩ gũcokia tũmeciria twake na thutha na kana kwĩ ihinda rĩgakinya agĩkorwo agĩcokerera kamũtũrĩre kau. Edday agegetie fans ake na ndeto ici already makoretwo makĩmũikĩria ciũria kana a time will come when agacoka bũrũri-inĩ, na nĩ ciũria for a long time Edday akoretwo akĩ-avoid gũcokeria fans ake, no nĩ korwa akĩoya ihinda na gũcokia kĩũria kĩu. We know after Edday kwĩyengutania na Samido together with the kids nĩ makorirwo makĩ-move to USA kũrĩa akoretwo agĩikara, na nĩ tuonete agĩcokereria mũtũrĩre wake, even taking her kids to school kũrĩa USA. Edday akĩarĩria fans ake through a post nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, amerite hĩndĩ ĩrĩa tu mũndũ agĩrĩire kũrora thutha nĩ rĩrĩa arenda kuona kũraya kũrĩa aumĩte. Edday akiuga kũrĩ we what can make her look back nĩ kũrora tu how far she has come, akiandika and I quote, only look back if you want to see how far you have come. Edday arauga ũndũ ũngĩ ũngĩtũma akorwo akĩrora na thutha kana ũngĩtũma akorwo agĩcokia meciria make na thutha nĩ ũndũ wa good memories. Akiuga these good memories tiria mbere Edday gũciarĩrĩria. There was a time she broke down agĩtarĩria fans ake gĩtũmi kĩa gũkorwo agĩitekwo nĩ maithori, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa agĩkorirwo agĩkinya kũrĩa USA. Akĩra fans ake she went through her photos and her videos na she shared that information mwena wake wa TikTok kũrĩa agĩkorirwo akiuga atĩ she had to delete a few of those memories, na nginya ũngĩingĩra on her social media pages nĩ ũkona a lot of pictures together with Samido nĩ agĩkorirwo agĩciengutia, but she left a few of them like this photo area she had not deleted kana area ta deleted up to this point ĩrĩ page yake, na ĩrĩa agĩkoretwo agĩcaption akiuga this was a TBT photo before neno happened, na nĩ mbica agĩkorirwo ĩkĩrehe gĩcanjama kĩnene gũkũ social media, andũ makĩgeria interpret what she meant but by the term before neno, na nĩ kuona some memories ta ici magĩthiĩte na Samido kũrĩa Dubai mũthenya ũrĩa gĩcanjama gĩagĩkorirwo gĩkiumĩra gatagatĩ wake na Samido. She has not deleted these memories, koguo arauga kĩndũ kĩngĩtũma meciria make makorwo magĩcoka na thutha nĩ kũrora how far she has come kana kũrora to good memories tũrĩa agĩ-created and how thutha macambĩki magĩkenerera ndeto ĩno na kũmwĩra atĩ they know not everything that was bad during her time with Samido. Nĩ ndeto agĩkorwo agĩ-share through her social media pages. Thank you mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikia your comment, nĩ tũraciamũkĩra. Make your comments as polite as possible na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra in our videos. Tũcemanie in our next one.